muiretu uyu onemuthaka uguo ona hana ogwari na dari na twana hindiyo agitikira kuhikiro na nikio ndahutirio na ikuru ngiuria atiriri angikorwo we ndungihikira mundu taribia tiga maguru besa we ndungihikira mundu taribia airetu arengi meguku ona magite kuhika magithura arenda tall dark and nekoro e financially but in this woman a heart of a compassion overcame her na agitikira gwiko ikina muthuri na to gwiko hiki agitikira guciarira uyu ane kyojuga dukane te mundu kyoje umetage differently uyu no guthia tangihota no guciara ne ahotire oguo ne mundu differently family no ekigenia muno na nie kiigua uyu agia handu ngoroine yakwa todwa semaniria na kande no ogwe ri agitikira kumuhikira dakwera utiga ki onoyo agikorwe millionaire kuri andu mangimurega guku but I want you to show you what love can do mutumiyo twina thuri aya agitukenia muno tukiuga ni turi meta moke kanithaini itu nigetha tutuge mutumiyo uyu akambiririe kaundu maicaini make tukiuga ni tukumutuga turi athuri uguo twanyitaniria uguo na besa citu tiroyagwo ni ndama vinacio niwe twaugire ni tugucanga tumunengere andu aya makingenia muno family na ngiona uria hunjagia uguo no gwikike the heart of compassion ndakwira kaisira ona tungiheo milioni imwe ndungimwe no uyu akiaga kurora uria muthuri ucio ahana agithie akimugira kanithaini yes I do na muthuri uyu ni ainaga Njoroge utwethere rwimbo rwake YouTube ethere uriku ndahoya gwitikirika ethere rwimbo etagwo David Mugo ethere ndahoya gwitikirika ndirenda Mike yo judges Mike ni uke ndaniria na babu ndirenda tathonga thongo nigetha makuone wega kujeni agacoka ngai akamarathima na twana twiri tuthakataki kujeni karibu na baba hapa akamarathima na twana twiri tuthakataki tarorai eh dreda mugeithia andu aya na kwanja utuhe karugano uria wetikirirwo we Okay, mwathani agocwo. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Angikorwo tu ni uranyona tunjoera guoko. Amen. Ndi muhonoki na njitagwo David Mugo wa Njuguna. Gwitu ni mwena wa Nyandarua. No riria ndakihikanirie ngithie mwena wa Naikuru. Ni tondu ni ndendire kwehera hakuhi na aciari hote kurugamia mucii wakwa. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Na kuiga gitio gi aciari. Mwathani agocwo. Nii ni makinjiarire no umati aciarire. Mwathani agocwo. Koguo ni ndirakenera Ngai ni undu wa thabari atuheire tukirire kiroko tene thaa ikumi tuma njira tuoka na Ngai ni atuheire rugendo rwega Mwathani agocwo koguo tukamucokeria ngatho ngumo no ugoci cimucokerere koguo uyu ni first grade wakwa na akahe gitio o toguo uria Valendi arauga akanengera twana tutu ni turorage na ndari aranjira kana ni arenda tungi ndari aranjira rekei ndimwire o uguo uria Valendi arauga ucio ni ma nii riria ndainire na ndauma cukuru nii thomeire wira ucio wa gutuma onokorwo ndii ndagura maci
ndirĩ na macini no nĩ njũĩ tondũ nĩ thomete na kothi ndĩũragĩra mwathani agocwo ndirĩ macini kuma rĩrĩa ndaumire cukuru ona rĩrĩ nĩ gũkombora ndakomboraga no ĩkĩendio na ndiarĩ na ũhoti wa kũgũra koguo ngĩmũnengera akĩendia tondũ arĩ na thĩna mwathani agocwo no niĩ ngai nĩ aheire mwena ũngĩ niĩ nĩ kũina nyinaga na rĩrĩa ndainaga nĩ ndahoire kiugo kĩmwe ngĩra ngai ndahoya tu gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku na mbere-inĩ ya andũ arĩa wĩtanĩtio nao mwathani agocwo koguo ngĩina rwĩmbo rũu ndiamenyaga maciaro magakorwo me marĩkũ nĩ tondũ nĩ ndathire ũguo niĩ reke njuge tũciaranĩirwo tũrĩ mũgwanja na niĩ ndĩ twins wa mwanake ũngĩ mwathani agocwo na mwanake ũcio ndakoragwo e handũ koguo we nĩ akĩndigire nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwĩrĩ akĩanjĩrĩria maũndũ make agĩthiĩ ambatĩrĩte niĩ ĩkĩndiga niĩ ndonire cukuru ndĩ na 15 years nĩguo ndonire cukuru ngĩthoma from natharĩ ũmenye nĩ natharĩ 15 years ngĩthiĩ nginya class 8 ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ nginya high school thomeire haha Thĩka cukuru ĩrĩa ya mawatho ĩtagwo Joy Town hau nĩho thomeire ngĩcoka ngiuma hau ngĩingĩra thĩinĩ wa college o ĩkoragwo hau Thĩka ngĩthomera hau no kumania na hau nĩ ũndũ wa kũina nĩ ndainaga nyĩmbo nyingĩ na rĩmwe ngetwo camp ngathiĩ ngaina no rĩrĩa ndainaga andũ a wendi mwega nĩ manjũririe mũgo tondũ no gũtũinĩra gũtũinagĩra rĩ nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku ngĩmera nĩ ndĩ nyĩmbo nĩ mahotheire reke njuge nĩ mahotheire na makĩnjĩra njethe arata akwa magĩũka tũgĩcanga mbia na ngĩhota gũthiĩ studio nĩho ndainĩire gwĩtĩkĩrĩka no ngĩina gwĩtĩkĩrĩka rĩ ndarĩ na kairĩtu tondũ nĩ ndonire rĩu mĩaka nĩ ĩthire brother nĩ athire o kũu igũrũ rĩu niĩ nĩ andigire na tũrĩa mũthenya ũyũ koguo ndarĩ ona vision ya gũkagĩa nĩ tondũ aciari akwa nĩ manderire mena thĩna na nĩ ndendaga despite nĩ maugaga nĩ ngũkua na professor ayo atĩ nĩ ngũkua no ngai ndarĩetĩkĩra na mami witũ nĩ arũgamire na niĩ mũno akiuga tu angĩkorwo ngai nĩwe waheire mwana ũyũ reke tu ngai agakũgocithia mwathani agocwo ciugo icio njĩragwo ũkareka tu mũthenya ũmwe koguo nĩ ndathire ũguo ndenda kũmũtwara ũguo ndĩkĩrĩirie koguo nĩ ndathire ũguo na ngai akĩhe favor ngĩthoma kũu guothe na ngĩrĩkia no nĩ ndacokire rĩu ndaina rwĩmbo ndarĩ na kairĩtu tondũ ndandĩtĩte ndĩ college nĩ ndageragia gũikia mbũthĩ tondũ no ndaonaga harĩa mbere koguo kairĩtu kau ndakandĩtire for 2 years wĩtĩkĩka na ũrege no finally mũthenya ũmwe ta ũmũthĩ aheanirio na agĩthiĩ wendo wa mũthenya ũyũ na agĩthiĩ ndethagwo na remote ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kũina kũndũ gwĩtagwo Kiti gwĩciria reverend nĩ ũramenya Kiti kũu nĩkuo ndathiĩte kũina tondũ nĩ gwĩtwo ndetĩtwo mũirĩtu agĩthiĩ ndethagwo na remote ũguo mũgo nĩ akuire mũirĩtu no finally ngĩthiĩ ngĩmerania mũirĩtu wanyu ndiũĩ kũrĩa arĩ tondũ nĩ makĩũĩ nĩ tũrĩ ũrata agĩthiĩ ndui no ngai nĩ mũnene nĩ tondũ mũirĩtu ũyũ ndathomagĩra moro cukuru ya mũthũngũ ĩho etagwo Sister Ruth arĩa maumĩte na kũu nĩ mekũmenya niĩ twacemanirie nake form one ya kũu ndathomire onire one term koguo ũyũ ona ndiamũĩ makĩria no harĩa tũmono nĩ mũĩ tũmono hai wĩtagwo atĩa David mũgo ũguo niĩ ngĩcoka akĩhoya transfer tondũ nĩ nderire nĩ ndaugire ndikwenda gũthomera kũu thomeire kũu primary njoke thome nĩ ndaregete ngĩmera manjethere cukuru ĩngĩ nĩguo ndarehirwo haha Thĩka
mwiri tu tu gitiga nila nake hau. Lindoka daina, hena mulata wako, wika wiku mora, ni mulata wako muno. Kona kene di friend ebu. Emu aki dia kene musuri tuwara, kaki aki jira mugo. Tani uliu katu sehera moro, tui, tui tu, toni waki nila nani dei komedia nili. Tudie to ka hujiji weo ikem komedia we uine nani tike komedia we dia no tutana kinya muthi ure to fagite ri akitira ni wamenya jeri ure to kuriku ni ajuragia tiriri ka wa ukora guku oigwa wathire ku wathire tike mwera ye moro ri tutire githie okoro ni mwana kiona na tumugeini ta twari wa mwana kio cio ku nginya kanitha yaku yao iria thoma athoma kiinji ah ni githie ki ni present na ni amenyete ni ri twari murata we ni ndiroka na hindi yo ngoma ni muguru tondu kwirite yo ndatumagira moko ta ma tondu maumaga morire ngari ni ndathire itari moko koguo githie ki present kata present moyo mwiritu uyu ni atu ni atuharirie karanji agitu agitu haririe karanji tugithitu kiria e utuire ku kuma high school muna chuku ni muroya points eh Eh, utuire ku agado, weo ikaga ati nire guthomithia thomithagia akake, kuma uguo. Ikimwira atiriri, ni sawa sawa. Nie jikaraga na ikuru na ngai ni akiheire nyimbo ni kuina nyina, kunyanya. Ngioya ngari cia gwitu, akinjira nambari, tutigicenjani, tugicenjani. Akinjira atiriri, kwari januari I think kwari januari mweli a kana mweli wa ira akikoni araririkane ni kwaria ikimwira riu ri akinjira tiriri na no nyende kwina conference turathigitekera na hindi yo ri uririkana gipelio ni kiu ndiroka kanitha na gucera ri ndi hati broken tondu kairitu ni karahiki aikire karahikire aikira riu ri ikimwira riu ikimwira ngai atuhe mbia ri tondu giteki ni ugatwe ni ugatwira twana kwa twina mbia tugagutwara twaga gukorwo twina mbia tuika tuikare kwa bahati njega ngitu handu na kuria karau ngai-ini angikorwo ndina tubia koguo ri gwikinya hau ngimenya ici ici ni cia guthiku gitengera bas yari kamp agitwira ii akakiangakiangaka ni tugoka tukimuoyaga riu hindi nigwakinya mweri wena hau uguo ikimwira we ni ugagiuka ugicoyaga na ikuru ithi tugithigitengera riu muri nyweri nginya kanitha wothe wao na andu a moro andu a moro aria magithiaga kaunti iyo ya kiyuji tugithii kuru agikiina wiki ngima no muthenya wa keri niguo tukinye muico kwarianga kwari thursday ukinye friday niguo twainukaga kiugua ca kendi yarie ni ngwaria wamenya muthu mwanake ri hati group nimuramenya uguo ni ngiugua ca ni ngwaria ni ngwaria gieterera githomo githire giathiraga thakenda yathi riu tukirwo tuthiä buriki niä mogo ndiathire buriki niä ndamwärire tå ramba gå tigwo hahaä twarangä tondå rä u tå rathaka må bira we ndå renda gå thaka banya tå ikare haha tå gä tereta ngä igua aca ngä mwä ra rä u nä å kä å ä ni ndireciria no å tuäke må tumia wakwa ndia må hithire na ngä mwä ra o å guo ranyona noguo ndi tondå he kaå ndå nderitwo nä må thuri marata wakwa
akinjira indo ni citeaga mundu na tumia kana iritu no majire na ni murio ni revaredi ni mwetikira indo ni citeaga kugo na rio gaikaria tukana be kurora indo andige menya ona nginyaga indo diagura athikira karia gakwa diraikara ka gitanda diagura kitu diandare na joka iga kaiga kaiga ngira mutumia gimena je ini ndi wendereta na dile kitu ogura jo tuditwe tuwe ah dia bakundora kirigo kai mugwate pau akidira ndigo kwariria no kuligana no ria jirire ndamenyire ni tiki Baikirana. Ikemu tigira kigemara nie digo gutengeria. Ngwe thikiriria na ngai waku. Akwira tuthie. Twende. Akwira sa. Yetekire matokeo. Kigemi mudenyo gine gutuki hariria koinuka ngirwo ni we. Mundu. Nenie nae. Ugo nake aratua ndu matua hau hau. Baba. Na dia kwira tiriri. Kumania na hau. Tumikinya na ikuru. Ni twaba ngide nginya iria kathi gugitwara indo. Ni twaba ngide. Tondu riu ndirenda haha. Kumikio na ona mieri. Iyo igwitwe ta ndatu njiguaga. Tondu nona miaka iri ni anjura. Yetaka gwika mistake. Ya ba we kame ta te koi ro koi ge ro le ke de ge sa ge ge de ni de ge sa ge wa ko a ke de ge sa ge wa ko a e re uto ge da ga ju ga ge atire ka fa u ga ge ti ni ti ta ni on ni de e go wa ko to bi te tu na re ngure ni le da ga i du to do ni re ni kirere yuo kanitha ini fafoito ni pasta na leo ni kiasi ni lebisa jeu gire kabo isti na ni ni daki wikaine ruiboru udaho ya wifikirira ni kuni rua risi viru na jira hali njega di juga hali njuru kuri ya maru hili yona uhiki wakoa diekeire kanitha ini dekeire kiharo ya shukuru kuru kia igani hile amen magika kuona kuria ngai ekaga kugo tugithio guo tugifaka twakinya na ikuru ni ngirekio kya ke dimoro na ni githie kuria nyandaro kuria kundu gwitagwo ngorika itura ritagwo rutara kuri ku gwitu no to dimo kuma eh no to dimo no to dimo ah le no to dimo ona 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 mamiu kuriga na uria nyamukirira hi na mundu Nitobire tukigera mathina mari maritono. Nitondo ni kwagire na ihikisha. Yatumire nginya tuthie gwa cucu. Cucu wao. Tondu he ngoma yaingirite. Ya kunda kumuonithia ni atwetua itari rĩega. Mwathani jehocwo. Ndĩrarĩria kwaca inyuĩ mũtahikĩte inyui. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Rĩrĩa ũgatũngana na kijana ta niĩ barubaru. Aku ira ni arenda gukuhikia umenye hatikaga ko matiga akorwo mbere yaku niĩ ndawa twagereire thĩna warĩ mũritũ mbia ya nginya iria ndaigĩte ciana ngĩkĩire bara tũndatũraga bara nginya mũthee akĩnjĩra igũkwaitha mababa nĩ anjĩrĩte rĩu haha-rĩ haha mũriũ wakwa nĩ gĩkũrũga wona nĩ ta gĩkũrũga-rĩ njĩra mũndũ ikia nyũmba macio mangĩtwaragĩre no ni arugamire na ihoya
na riria tua gukua koro ngamumiriria riria ndatua gukua koro akanyumiriria akanjira mugo reke tugerie haha tugerie haha no Ngai witu nĩahingũrire njĩra na ngĩtwara indo ngĩrathimwo nĩ mũciari ngĩrwo kairĩtu thiĩ nako koguo ngĩmũhikia ngĩka ũhiki na nĩakĩhotete kũnengerania na ihi Mwathani agocwo na ona angĩkorwo nĩ gũkombora ithuĩ tũkomboraga koguo Ngai ndarĩetĩkĩra niĩ ndĩmendagĩria niĩ nĩthiaga kũndũ ndona gũkũ ta gũkuuma na ngandia cindi ikĩahinya ũgũre kana ũrege kũrũga kana nĩ ũrona kana ndũro ũkamera magũre kana ume kana ume wĩtware nĩ ngũthiĩ haha ngoka haha kamera nĩ nyendagia cindi na nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ citirutaga wĩra ngathiĩ ũguo andũ aya akwa matirĩ mahingĩrwo nyũmba nĩndũgamaga nĩ mũira no arie ndanarũgama nake amen si atusalimie tusikie vile anaongeaga nĩ tondũ ĩno Ngai nderire Ngai wathinĩkania ũreke tũthiĩ harĩa no Ngai ndarĩĩtĩkĩra ona okorwo rĩmwe ndanaiga wĩra Reverendi nĩ aragia ũhoro maũndũ macio na nĩ araria ndanaiga wĩra ndona kata kũtherema tondũ niĩ nyũmba ndingĩhota gũkombora nyũmba igĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndiahotaga kaiga nywĩra tũpata koka ngerwo ehera na hau ndauma hagatherema hagakwo kĩnyũmba na hau thutha makahingũra wĩra koguo nĩmenyaga harĩa ndarũgama nĩ hakoragwo hena kĩrathi ona ndaikatwo kana nderwo njehere nĩ hakoragwo hena kĩrathi koguo Ngai ndarĩ anyuma ndanarũgama na hunjia kuma na ikuru na andũ aingĩ manarũgama na niĩ ona rĩu ithe tokũnyona aranyonire arakenio nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa favor ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa Mwathani agocwo koguo nĩ ngenaga nĩ tondũ andũ aingĩ mananyitĩrĩra na nĩ ngenaga managa kuona wonje wakwa na tũtiendaga gũtũmĩra kĩũnjĩ niĩ ona nĩ kwaca rĩu kwaca reke ndĩmwĩre ma nĩ ona ingĩũngĩkanyona ndũkananjĩte kĩũnjĩ tondũ tũkahĩtania tondũ agwĩtaga vagwĩta mũthuri mũkuhĩ mũthuri ũrĩte indo ciake ũrakĩona mũtumia agĩũka nĩ akĩndorire wega no tigwĩta mũndũ kĩonje rĩu nĩ twarĩ ũru mũno ona ũngĩrora nginya mabuku arimũ arĩa me gũkũ thikũ ici nĩ macenjirie that narrative mabuku maingĩ tha ici matiugaga kĩonje ama kĩwende wanasemanga waliona na ũlemavu yes ĩwa mamũrathimi nĩ no njarie ĩjaragia tũmpigie makofi mazuri rĩmwe nĩ nyendaga JCM mũkaigua ng'ano ta ici nĩgetha mũkagĩa na ihinda rĩa kwĩraga Ngai nĩ wega atĩ we tha ici ũreringa mũndũ ũretwara tha ici ona tha ici ngĩũĩ gũkũ kwĩ mũndũ na message erĩte mũndũ you are not my type na mũndũ ũcio nĩ aretwara mũndũ ũcio ena moko nĩ arathiĩ wega no ũyũ athurire ũthũri nĩ njugaga nake ũyũ no mũgĩ tondũ nake ũyũ nĩ njũĩ maica-inĩ make athurire thayũ nĩma tondũ rĩu ũyũ athurire thayũ tondũ ũyũ ndangĩranja na nginya harĩa hothe ũyũ arĩ ũyũ no nginya arĩrwo mũgĩre kũrera ũthuthuai nĩgetha o mũndũ ekĩrĩa ethaga maica-inĩ maya nake thayũ wake nona ũrĩa ũmũhete ciana thaka nataka usalimie hawa watu dakika moja ili tuingie katika kuhubiri kwetu leo gaithia ndwana ukanie iritu haleluya amen haleluya bwana asifiwe nimeokoka kristo ni bwana katika maisha yangu nimebatizwa sasa kutoka sasa nitakuwa nikijiita Patricia Mugo compassionate Bwana asifiwe. Nilibatizwa na Reverend Ben.
alifanya nione maisha yangu in another different way. Bwana asifiwe. Jusi kukua ninaona kama ni jambo yani yenye liko na uzito sana. Atejikete maisha ine ateodoi nori to mwadha ni agosho. No mudhenyo shione atumbire. Jigwe tadau makiro oto ine. Tarubolo lewe inaga. Nika kenarele niye gaima toro. Kire nyume kiro oto ine geadena. Omeruri ario alia kiro ko. Itere kere guire otugi. Seleki na iroto ya nieta narota Kayuri oto ira mwewa sikinyane liye Kunane kaiga gishono kogekebe Kaiwa kwa kinyane liya iroto siyako. Amen. Amen. Ate gaya kinyane liya iroto siyako. Onaniga yomode ya gemuhutia. No julia odoyo mwetu. Dige kukobora na dige gothama thama tondu ti ati ona koro ni to ni ari ndare magwo kuri ha nyumba ni ndire de yani ndakinya handu ngaguthama handu na kwenda gwakwa. Bwana asifiwe. Mundu okaga ihuritwo ni roho na ndiu koro gwatumitwo ni roho wa Satan kana naku agakwira uthame koro ni yaku munete deposit agacokeria deposit yaku na gakwira koro ni Friday by Monday ukoro uthamite. Bwana asifiwe. Riu kugo ngai angimuhutia no gene ikitika kukukombora. Bwana wabariki. Amen. Adwaya okay demwe. In this life we menyerie kuonaga maundu positive adwini noigwa uyu akiki uyu adu aria maretwara mageragia gwikira kikwanzo uyu ndakahikio niwe nao magiria na matihikio no. Ambia mwenzako, nyasi usiokula wachana nae. Mwire, nyekiote kulia. Lekereo, nikiria kiria katia. Kirari. Liu, ino niyo future. Iriadua siyo magira yako higiri. Na niye giradua ya moke kanithaini. Nigeza tumenye uyu kawira kari ya gabi ya kuruta. Na kioyo numa igua. Nia dhome ile vira tosio wa masini. Okanto. Nimoe ane adhuri ya kanitha witu. Umothe ni tuwarathi mina anto. Gari jero gaini ya rama hiria gari jero ya weira mena wakili. Umothe. Na ke anto oiga tajira ya gusokia gado. Ni gai kumarathima. Masini yo au gane ya huku kuri. Au gane ya huku kuri na masini yo. Liwe. Udiwe edhe hadu hagu tumagira. Todo ni utumaga. Todo umane ati family no twa marekereria media CD ona ni ndimenyasi akwa ginya master kuria cia thi todo ginya DVD ando mathitui na gikoni to iria DVD guku wi mumenyereri ndo muno. Praise the name of the Lord. Todo ititoraga. So we have to support people who are willing to live adora mena wedo wa gutura moyo anto neuga ne gukugurira machine. Iwe na ugothi ugothi wethe handu na waria na niwe ga kurehere athuri igano na haha makuhe maguthi waje gutuma and I know mudu uyu ri no aguru maguthi ma ngirithano ne faul areke gwiro sokeria ga igatho tondu isi hare same no aguru maguthi ma ngirithano ne faul maguthi ma ngirithano gitumite nginya thuti. Praise the name of the Lord. Nigetha mudu uyu mudu kwenda ku support na YouTube yake etago Paul Mo eh? David Mogo eh how subscribe mufuate teithia imudu uyu twikai maguru make to dali. Bwana Yesu asifuwe sana. Damuri kanitho uyu hinya uri atagekinya mudu hau hangi umutwikire hinya uriku utwikire hinya ucio ndumure besa icio wale wazee wa kanisa walijikusanya hapa na mararuta girigana rimwe. Amen. Marauga tukuhe ni kwenda uyu runo aji akurihwo ni kwenda u weka wega
waigwa kwenda guthi kwendia mutumba waigwa kuiga kibanda waigwa kugura nduthi uthiage nae. Praise the name of the Lord. Uri ukwenda guthi wike nigetha usupportage uyu. Hena kaundu kega muno karathi na mbere haha nigetha atumia muconoke. Ona dauga ne siake. No do ndio gutiru kundu wa kithinasi. Waja. Kone jero ga James to ne gra radio wake. This is a good family. Amen. Kwa hivyo Mr. Mugo atatuimbia. Katoinira. Ithe tiguo. Umothe dikuhujia muno tondu turaki na kesa. Atoinira rwimbo rume na family yake. Mutasema hai. Salimia hawa watu. Salimia. Magaidhie. Murie. Ala githweli. Haya, wasalimia. Abia habari zenu. Zenu. Naitwa nani? Free. Hoplin. Hoplin. Nasomea shule gani? Gifted. Gifted. Haya, kuja na wewe wasalimie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. My name is Victor Halson Gitonga Mugo. Amen. Amen. Mudugu yetuo muthuri uyu ni aguikara aria. Na no mufange. Either odiugure machine kana munebia. Amenye kana guthi kugura kana arare ndungwa kagira kuri aragirire wengi muthuri ucio agiye na kaundu angi katya ndamwirire thi no kuri andu marabatara o guikio pere maisha mao mathina mbere nataka tuwekewe hiyo wimbo yake atuimbie tuorere tuthikiririe maine uria mainaga mainaga na mathikaine ngai amurathime karia mundu ararutire kindu gicokio kindu na kingi. Amen. Mungigaka ya Ngai akamuigwa. Mungikenjerwa marima njiraini akamathika. Thiini wa ritwa ria Jesu. Njitagwo mwinjilisti Patricia Mugo, compassionate. Murehuthagia na ciiko.